Kwa ihinda iraya aikari a itura ria Githunguri makoretwo matari na maĩ matheru ma kunyua kumana na thogora wa iguru wa marihi ma maĩ uria kaingi ucungagirirwo ni thogora wa thitima. Tondu andu aingi ni marorite ira kwageire drought, uguo andu aingi ni mageririe kwehera magicaria sources ingi cia maĩ, uguo members turari aingi no ni mathiite down. Ona ta riu currently kuri ona handu turemetwo ni kuriha biro ya thitima. Kung'ethanira na thina uyu hari ndobori iria ikwenjwo gicigo-ini giki cikugathikwo mitambo ya kuhuthira riũa guthondeka thitima niguo kuguithia thogora wa thitima iria ihuthikaga kuhura maĩ maya kwambatia matangi-ini na gucoka kumahura micii-ini yao. Tondu ino no temporary solution no ni tugucoka tugie na solution tondu ni turahingĩrĩria damu iria ya Kinari iria tukuhopu ni kuhota kuhe aikari a Githunguri maĩ. Mubango uria ukoretwo ugithie na mbere wa gutambiria makiria ma aikari 2,000 maĩ micii-ini yao ukugacirithio na kimanjika gia ciringi mirioni 50 iria iheanitwo ni thirikari nene. Uguo tuna bohoro 5 cia ciringi ta cia bilioni 50 na Kiambu ino tuna bohoro ta cia 379 million Kenya shillings. Nigetha tuhote na kuhe maĩ micii iria iguhota kuheka maĩ. Ona demu icio nini cia riu haha Kiameru, Kibogothio, icio ciothe ni tugucithondeka nigetha nacio cihote kuhundi maĩ tondu maĩ maria maingi maitona ni kura marora. Kwenja ndobori ici no ikinya ria kwamba kwaura aikari a Githunguri mitungi migongo, no thirikari iri na mibango ya kwenja demu ya Kinari iria ibangitwo kuhe aikari othe a kaunti ya Kiambu maĩ. Handu-ini ha Inoro TV kuma Githunguri kaunti-ini ya Kiambu, njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki.